kahinda-ini gaka ri twairwo ni uko tugicokanirira andu aria magoka tukamuria kiuria kimwe atiriri maundu maya mothe huru ratigitie kari ni magakinya handu mabace turia atiriri tugithi wikara nawe thirikari ni ugathie nayo ri tugaikara atia tondu na thirikari ringi waikarire uraikarite thiini wayo onayo wambite kwirirwo mbere-ini tondu tigithie ugacirage uingirite nyumba no ri thiini na ni wathariri yaku ungikirwo ume ri na ni hindi ya mbura ri gutire mwaka ungihota kuyakira ko turauga ithu tuguthi na mbere na kunyitana na ni turukoya ni tugite tutire no horo na kuria ati thirikari ikaiguanirwo atia na ni tukaiguanira horo-ini wa thirikari na maundu maria marekwo coalition ri tutire na thina wika coalition twarikia githurano giki kahinda-ini gaka turi na andu marathi Mount Kenya region Raila ni anjiti gucokaniria Mount Kenya region o kahora akimenya akirima no kigie na eho ala na ithu Mount Kenya region ri handu atobie tuiguane atongoria ra tura support mwena omwe ri na ithu ira itu ni kuhurana twambite kuhurana ona rutare turanyita thirikari ni twajie kuuga no kaheo deputy president ni twambirie kuria no kaheo minister ni twambirie kuhurana ithu enyewe gutinania mitingoe na hau niho mbura ikoja guturira twaja guthaka na kwa ithu turenda kuuga ni wega muno urumwe ala mali thiini wa UDA maikare thiini wa UDA ala me TSP maikare TSP ala mali ciama cia kazi maikare ciama cia kazi Kenya kiriti na kire kukiige